no ngesolania we uria utarie Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nyũndũ wotiwa Ngai wakwa tekega mũno ngĩcũrania Bwana njata mweri na indo ciothe Gogosa ile mane ena llamado mundo na caro no tangena okore agode debía gago kode jiduaga Hoy nació Irema, na llama y don bono. Na onda no ya kwa, ele cocoinera. Dora ya kwa nego cocoinera. Onda ya, we monene. Guide tono che idro de tu caga ero moyo ningenda lirikana ngai wako ya kutama na kente so Cristo Well, moon and
riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnyua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno. Itirĩ na ũtheri, na tũnyua na ngoro-inĩ tiguo, nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igota nĩciaikara thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu, mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe, igota citigwo hau cikwene ng'aragu, igota nĩciaikara thĩ ciarega kũrĩma, arĩa makenagia Ngai nĩ tondũ mbura ĩ hakuhĩ, igota citigwo athuri metagwo ituge matire maũndũ, anake mwetagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu mwetagwo ikeno mũkenagia Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene, matire maũndũ, anake mwetagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, na rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ wega
wega mageriganĩra na nĩ wanjĩrire wega wanyonia mahoya. Good. Kigoco kiega muno muthenya uyu wa aramithi twareherwo kigoco kiu ni andu megwitwo Covenant Christians na matithiete no megucoka na matuinire inge nyingi cia muthemba ucio wa kugoca Ngai na tukimenyane nao makiria. Njetikirie hindini riri twarie ndeto cia utongoria wa andu ethi, ndeto cikonie mitaratara iria gathikitwo ya guteithiriria andu ethi na undu mwe na gukuria matura maitu na ndenda tuingire nginya itura ritagwo Kibibiri. Kibibiri ni kuria the marginalized county ya Nyandarua. Ti kama waka ngethwa meta marginalized, ona ndia president acerete kuo neugire ni imwe ya county iria ndiganirie na irabatara kurorwo na ritho ria tha. Angikorwo we hau nayo na kiurio giothe ni giuke namba ya kwa SMS goko studio ndicenjetie no iria ya 22488. Twina MCA wa itura ria Kibibiri ogwitwo Paul Geshe wa Baire. Nĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ njamba nini, nĩ mũndũ ũrĩ na mayo, megutha, ona mandasho ma ũtongoria na ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma Nyandarua, maũndũ ma Kibibiri na kĩrĩa andũ a gũkũ marabatara na twĩna thĩinĩ wa studio. Gĩtheka mũno Bwana Geshe. Sana kama. Karibu sana. Asante. Ukinyira tene mũno. Ũguo anga Kibibiri ti kũraihu kana? Nĩ kũraihu. No mũharo nĩ ũthingataga gĩthaka. Nĩguo. No nginya ingiumire tene. Nĩguo ngĩkorwo tũgĩũka tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ Nyandarua. Yes. Na Kibibiri. Ona nginya kĩbũrũri ũrĩa kũragĩthiĩ. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Ciũria gũkũ nĩ nyingĩ. Ona mathaa nĩmo megũthira tũtarĩkĩtie gũcicokia kana gũciarĩrĩria. Na ndakena nĩ tondũ woguo wokoroga tene. Ndirona we wathurirwo uri mundu independent thĩinĩ wa county ĩyũrĩte kana ĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ a Jubilee. Tatwĩra hau hathire atĩa wa Baire? Thank you very much Bwana Kamau. Tumĩtaga mũndũ kĩũmbe. Na gũcagũrwo wĩ mũndũ kĩũmbe, this is the big challenge that we had. And kĩrĩa kĩanduraithire wa mbere nĩ Ngai, God himself, akihe na akĩnjĩra mwanake ũyũ ndĩrenda ũgere njĩra ĩno ĩtageragwo nĩ andũ aingĩ. And ndanjĩrĩirie ndĩ mũndũ independent from the word go. Ti atĩ nĩ ũrĩa andũ maumaga kĩama atĩ mũndũ ahotwo kana agwa. Niĩ ndanjĩrĩirie from the word go na ngĩra andũ a Kibibiri ngĩmera niĩ ngũthiĩ ndĩ mũndũ independent. Koguo wa mbere nĩ Ngai na wa kerĩ nĩ kuga atĩ niĩ nĩ ndeĩtĩkirie ngĩona atĩ nĩ ihinda rĩngĩ mũtongoria aume kwenda-inĩ kwa Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno. Kibibiri kũhana atĩa? Kibibiri nĩ kwega na kwĩna thayũ na no tũrathiĩ na mbere kuona devolution. Wĩ mwe wa MCAs arĩa mararega budget ĩhĩtũke kana? Ndingiuga atĩ ndĩ ũmwe ũrarega budget ĩhĩtũke. Ndĩ ũmwe wa arĩa mara-advocate watho na sheria irũmĩrĩrwo. Tũhe icio. Thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya Nyandarua. Wa mbere nĩ tuonire kĩndũ gĩgwĩtwo delay. Yaumanire na kĩ delay ĩno? Delay ĩno wa mbere yaumanire na kĩndũ gĩgwĩtwo submission ya budget ĩno yabatiĩ kũrehwo April, by 30th April, no yarehirwo mweri 3 July. And irehetwo mweri 3 July, county assembly ni afatie ikorwo igithie public participation, icoke interrogate document na sectoral committee, na niguo icoke amend kana iyuke na mitaratara mianduku igie ko amend the document. And in fact county assembly ni geretie tondu within 30 days ni hotete by yesterday gukorwo ikihitukia that budget. Koguo county assembly ndiri na delay no yothe yumite kwi executive niyo makorirwo maigite document hiyo. Delay yumite wabici-inĩ ya governor. Ni wabici ya governor, but ni ya ministry ya department ya finance. Tondu minister wa finance niyo fatie gukorwo. Priority cianyu nĩ irĩkũ? Priority citũ tuhana county government ni basic needs.
that is water, roads, electricity, na maundu maria marahutia the common mwananchi. Yes. Murenda gwika atia na maundu macio? Mubangite gwika atia? Tubangite makinyire Wanjikũ in real time na makorwo me kindu tangible. Tondu ni tumite thiini wa political mood now. It is ni ihinda ria go perform na gwika uria Wanjikũ riu arenda kuona kindu kirekika na undu urekika. Yes. Ungumania ni ukureka maundu macio mekeke na Wanjikũ na ciana ciake makenerere utongoria wanyu? Ungumania Bwana Kamau no utume maundu maya mothe mage gukinyanira. Niguo Angikorwo ungumania ucio ndukuguthwo o ta uria woneka. Yes. Yena mbere tatarĩria hau makiria. Angikorwo ungumania ucio ndukuguthwo ona ihenya ta uria woneka. Urenda kuga atia? Ndirenda kuga atiriri Bwana Kamau. Ihinda riri turi o ta uria wigua thia ya ndithuire mumioni. Ithuira mumianireri. Mumianireri. Riu kwa ihinda riri turabatara kwanirira na kayu kanene na tuge haha maundu matirathie wega. Tondu maundu maya mathukaga riria wona ni gwakirwo. Tari kwa muhiano ni turonire ihinda ringi ati governor wa Nyandarua uria wari kuo ni hindi arathie kurio maundu megiite hal. Korwo ni oririo na ni magiteirirwo hindi yo mbere ri maundu mau mangiri mega. Yes. Okay, good. Yes. Uri ta mundu mwethi na mutongoria ni mathina mariku ngigwa muragerera muri ta atongoria anini, atongoria ethi, ondu mwe na andu ethi aria wina okuria county ya Nyandarua? Wa mbere Bwana Kamau ungirora no ko ni ta budget iyo turahitukirie. Department ya youth ni affected na rate nene. Ndina heo kindu mbeca iria ihetwo ri ungithikiriria mugathe governor akiaria no uge department iyo ni kurorwo na rate nene muno, no ugakora mbeca iria yaheo ni kindu kinini muno. Uguo cieko ciugo na cieko itiratwarana haha mwathi kuria muingi-ini mwakora ithimu mera inyue ni turamuciria muno maundu manyu tugwikirira muno no mwakinya ni kugaya mbeca magaikirio marabuca 94 million tondu department yo thaici ni mbeca iria hetwo. Ungirora ungiringithania na wabici ya governor na ya mbeca ni nuthu ya mbeca icio, na muyuthi ni ekubatara gukorwo agitwarwo kipaumbele. Yes. Na kwoguo ri ugakora ati haha nayo assembly ni iraingirira ho na igatigirira riu muyuthi ni arorwo na njira igwete. Na ni ukuona nginya thiini wa amendment citu iria turekire ni turatigiriire ati muyuthi ni ongererwo mbeca, na kuongererwo mbeca ni na njira teriko ta riu kwa muhiano muyuthi thiini wa talent no nginya tunache nikio raigua ni turoire vote na turamikira no ko ni ta Olkarau Stadium ithondekwo tukurie ipower. Ugakora ati thiini wa nginya Olkarau twina kuria nyumba ya service board, county public service board matumagira nyumba ya youth for so long. Ni turaugire riu hiye tufakte mbeca cia rent niguo maume nyumba ya youth na mathie makorwo makiaga kumitumira na youth maingire na niguo ma benefit even from national government. Nigetha ma benefit mafataro mao ni mariku ndiakuria ciuri cio tondu wi mutongoria mu youth. Yes. Mundu gwitwo Ngece wa Wambaire. Yes. Mafataro ma youth a Nyandarua ri ihinda ni ikinyu na ni muhiano mwega otoguo maheire wigiririki andu a kibibiri. Yes. Ati riu matikwenda ringi gukorwo matari thiini wa utongoria. Ati muthenya wa muthe tukiuga ati ni thiini wa mawira ayuthi aya mekwenda gukorwo no korwo ni mwena no korwo ni ta tenders magakorwo makiheo makaruta wira tita hau mbere uria maratumagirwo ati no kuharagania mahiga reke tenders ici ikorwo niyo mararuta riu tondu ihinda riri riukite ihinda riri ni riria tugutiga gutumira ayuthi ta goons for hire ati ugakora mutetie kumatumira thiini wa social media ati kwe defend na kuma divide na niyo turauga divide and rule ni matumiritwo ihinda inene na njira teyo na kwoguo tukauga ihinda riri mo youth arabatara gukorwo thiini wa thirikari akiigua na agithikiririo tondu ni njamba na njamba ni ri uhoti.
Matwire meretwo guo. Yes. Riu ni hende ya kuona na cieko na hena undu mwega muno wa gweta. Ati riu marahuthirwo thiini wa social media. Yes. Kurumana, cinurana, kwagira atongoria kiene. Hau atia. Hau murugamo ucio niguo turauga ihinda riri hena ni turai na devolution riu hena revolution na revolution ino ni ndoneka nginya county icio ingi ni ukuona ta county ta Nandi mathire makioya governor a youth tondu ni revolution na revolution iyo ni iroka nginya thiini wa bururi ona ungirora nginya utongoria wa bururi ni ukuona twina andu ethi thiini wa utongoria koguo ino ni revolution na ni inevitable ndingihota kugiririka ihinda rĩanyu nĩ ikinyu haya thengio ukeri horo wa social media he mundu wetagwo Zack Maina ajira ngurie ati nima ati ni mahitukirie mbeca cia conference itari kuo na niki marona kuona gutikugea na wici ringi kiu ni kimwe gia kere ni mundu renda kumenya uhoro ratambia mitambo na social media ya milioni 16 cia huthirirwo uhuru ni wabici ya governor ndeto icio ciko kwa social media ndigwetaga kwa mehe ucio ni uhoro wama uyu atagwo Bernard Githio your old friend. Thank you muno bwana Zakari. Odu ino ti mehe na where there is rumors kana gossip ni houma uri na kwa muhiano undu uyu ni wikikite na uyu no undu mwe wa maundu maria maingi megukorwo makiumburika thiini wa uhoro wa 13 million na no cio ngwiciria marauga 16 million otoguo wauga mehe rigi ni irathi gakurana no the actual figure is 13 million mbeca ici ciumanite na kindu gigwitwo Nyandarua Investors ino ni conference yariho na ya fangi ya twikaga igwikika no mwaka ukihingwo ndiakorirwo igikika na uhoro uria wiho ni ati mbeca ici ni undu citigacoke turecari ni kwageire na mubango na mbeca ici igikorwo ikirutwo ni andu kana ikirihwo kambuni starutete stari na services hete mwana inchi hatari wira marutete ni marihwo ni thirikari ya county ya Nyandarua na junior officers here ni matumikire muno na kugerera these junior officers mbeca ici igikorwo ikiuma kambuni ta 6 ni ndihe na ikarihwo na igatuika ati ni cia heanire services cio na uhoro mwega ni ati riria uhoro uyu ukinyite public domain county assembly ni iratengerire na ihenya muno kwenda kumenya uma waguo na riu tha ici ni woetwo ni county assembly kugerera the able speaker Ndego wa Home na the members aria twinao niguo tuhote kuthuthuria na niguo mbeca ici cicoke kuria sifatie tondu ni cia wajibu undu ucio ndukure nditimurano gatagati ni kanyu na wabici ya governor ndungirehe nditimurano tondu ithue ni wira witu wa oversight tugukorwo tukiruta na riu haha nditimurano ndingemiona tondu uria Wanjiku kana wira wa ku represent Wanjiku riu ni tu oversight mbeca ici na niguo itigirirwo ciamenyekana ciathire atia kuu na niguo kihoto kioneke na Wanjiku one kiria abatie kuona kabisa. Thengio muno twina MC wa itura ria Kibeberi etagwo Paul Geshe wa Baire he mundu ranjira nguri atiriri na ndikamugwete inyo muri MCs aguthurwo kuria Nyandarua ri muoyaga MCs akunominatwo atia hihi nominated MCs ni mari allocation ya funds elected murutithanagia wira atia na nominated thank you very much na ndikomugweta ritwa tondu anjira ndikagaria no ni mundu oy thengio muno wa mbere njoe kanya gaka gugutumira gukurera ngeithi cia mweshimwa wa Ngari wa Methu ni anjirire ngugeithie thengio muno mhesh niwe nominated wa gwakwa na ithue turutaga wira nake imwe kwa imwe tukaruta wira mwega na tugakorwo tukirutithania wira na njira igwete how horo wegie allocations ni makoragwo makiinfo thiini wa assembly na gutire division mundu ungienda kurehe division there is no division na ni makoragwo makirepresent the county na thiini wa programs
cia county ni makoragwo magithie anywhere tondu makoragwo me hau represent special interest the youth the gender and so many things so they are part and parcel and nakyo waigwa dauga we are 39 MCAs haha ona ndirekirwo nominated kana elected yes thank you muno na we mundu sharp gethicio ria cioka ni cionani ni ndakuona mundu gwitwo muhoro wake rukuma ndonyo cege muhoro wake ruthengio uranjira ati no hote wira gwa CID thengio no maoni maku tatwira atiriri hindi ya president okete Nyandarua ri ni augire ni kurorwo na ritho riatha ni tondu wa gukorwo ri county imwe ciiri tiganairio marginalized so far gwikitwo atia mugathe na ginya mugathe ti governor Kimemia ni ugaga na gacokera president ni governor number 1 wa Nyandarua na ni twereirwo maundu maingi ta bara 425 kilometers tukirirwo demu ta Pesi Keja na Marewa na tukirirwo maundu maingi ginya university na thiini wa kumira tweragwo kumira ta Thuraku na Nyandarua vote 99.9% but up to date promises cia His Excellency the President stire shira kinyanira mwaka omwe kuma maigira mwena ruo twena ruo runene muno tuhana ta Nyandarua county ya Sebre tondu ciiraniro ici ni imwe cia iria cia andaga value thini wa Nyandarua including potato industry area twerirwo ati ni guka na noho haha twaugaga ati ihinda riu ni ikinyu no korwo ni ta Midrand yabe ikorwo ikiriukio na thaici Nyandarua ni raigwa ta etiganeirio na na thutha muno na igatigwo thutha muno tondu promises ici ni turaigwa His Excellency na his deputy president ni megucera county iria ingi ta Murang'a na Kiambu o maita meguthie 10 kana maiganona no Nyandarua ndari acoka kuma riria atwiriire maundu maya na kiria ingihoya haha ni ati maundu maya matiukaga uguo ni space there is in politics we have space atongoria aitu the aria mena kuria iguru including the member of parliament senator na His Excellency the governor na Assembly it is the high time tunyitane na tuge kiria gigitu Nyandarua tuneo tondu mutiko munyitanite mutire hamwe mutire kindu kimwe korwo twi kindu kimwe maundu maingi ni mangionekete tondu ru mundu ehuragiria na hake kwa ihinda riri utongoria ni ndaurora tondu ndi independent thinker utongoria ndaurora Kamau ni ndirona ati atongoria aitu mundu aikarite na mwena wake arehuriria na mwena wake agatika waji kwa Nyandarua akiyuria ciuria nyingi ati ciiraniro ici twerirwo ri cigakinyanira ri riu ni ningi 2022 twirwo umirai ta Thuraku ningi tutigwo o haria turi ni tungienda no koneta unita itu Karau tuone igicenjia president ni atwirire o Karau stadium ni gwakwo na ikorwo inene na ikorwo imwe cia iria maundu maya tutirikanirwo na ni turahoya ati uiguano ucio thi na mbere na niguo ithue andu a Nyandarua tuone kiria twerirwo thengio no hũthĩra session yakwa kurandura thire ndegwa gweta Midrand no horo wa waru hau atia andu aria Nyandarua magiteithika atia ni meciria mari kwe namo mwa uria mungitwara kuria Assembly nigetha waru ituke cia gututongia no rikana ni interest kuona ni not cia kurugama thengio Kamau thiini wa Nyandarua ni indo igire tu dependa nacio ni iria na waru na niguo murimi one mbeca no ginya waru ino ya andu value ngiuga kwa value ni kuga atiriri waru ino atige kumiendia atiri ikunia igima wa mbere ambe athime na kiro na athima na kiro ri acoke atigirire waru ino ni yakinya ndiri thiini wa ikunia riri ria 110 na ndiri ona riri ria 50 yakinya Nairobi Eclipse tondu waru imwe ni uraigwa ni rathondekaga clips ikendio ciringi 20 na ngonia eri ndigikire na waru nyingi muno ungigitara tofauti turia twi haria ngonia eri murimi wa Nyandarua ni ajia kuigua urimi wake guthondeka clips ate ya murimi wa Nyandarua na atakire na hinya ucio atakire na hoti ucio eno hoti ucio
tondu ni athire na agithura thirikari. Good. Na thirikari niyo ina wigiririki wa gutigirira Wanjiku wa Nyandarua ni ateithika igana kwa igana kugerera kurandura ta kiganda kiu turauga. Nayo county government ikiriukia kiganda ta kia Midland ri ni gikuhota ku process na kwanjiriria from there. Tukiongererwo kiganda kingiri cikorwo cigiriri kana makeria ri riu ni twanjia gucenjia Nyandarua turirehaga indo citu Nairobi na kuria kungi cie processed tondu ndagika no ri kiria kiratuma ona wone 50 kgs bag ikiaga gukinyanira ri Nyandarua ni ahitukio guo county icio ingi cigakorwo nacio itihituketio no ri maundu macio inyu ni mureka kana no cia 2022 irario ku maundu mau ri mukegucanagiria budget maundu mau ri bwana Kamau ri meho na ni marageria gwikwo kugerera assembly tondu tari kwa muhiano budget iria ino turahitukirie ri mugucanio uyu urokaga ni undu wa kindu gigwitwo atiriri ati 22% ugakora ni kindu gigwitwo development kaya tonini atia recurrent irari jagira the rest 78%. County assembly ikaigira ikauga this is not the way to go. Tondu it is oriented gutigirira Wanjiku ni ateithika na ngucanio ino igathie na nginyagia riu county assembly ni irahotire kukinyia 34.8% cia maendeleo and of which icio ciothe ni recurrent na mishara no bwana Kamau ni ukuigua ati ona no undu mwe nginya county assembly iroragia ati kwina wage bill irongererekeire thirikari ino yoka Nyandarua gutumagwo bia cigana ni national government. Currently we are receiving 6.3 billion. 6.3 billion. Yeah. Riu ugikioya ki wa mita thate 34%. Yes. Kiarie njikagira ithabu riu unjire 34% ya 6.3 billion ni mbeca cigana. No itingikinya igire no anga hau uguo mishara ni roya 1.9 na hena nginya kiuria kiria assembly roria tondu mishara hau bere thirikari iyo giturari na 1.5 million 1.5 million no sorry 6.3 billion mishara the wage bill turaririo horo wa wage bill irari 1.6 billion 1.5 billion in the last regime na riu gwikitwo audit review mishara irakinyire 1.9 billion so the assembly ni rori atiriri 400 million ri ciaumako itiari kuhindi ya Waithaka. Yes. Riu hindi ya governor kimemia milioni magana ni ciongerereka kamurongereria aruti a wira bwana Kamau tiongerereku aingi ni kuritaya maritaite angi magakua that is natural attrition. Koguo ri in the layman thinking ona mundu utaramenya ri mishara ifatie guthie thi na okuongerera hau ri hagekwo audit review ati kurora ghost workers na ghost worker marorwo ri gugakorwo ati riu ni hindi ya raise tugakirigwo kana ni ghost workers iragiukire na kana kaiciaraga ghost workers. Yes. Ni ciukite tondu riu 400 million tutingihota kumenya but twamera tuhana assembly ma justify the same maratureheire kindu gigwitwo spreadsheet the spreadsheet ya kuonania uria mishara irarihwo ku justify the same of which no turarumirira na niguo matune nyamu igwitwo IPPD iria rihaga niguo to justify this is it milioni magana mana ciongerereka na riwa rimwe. Yes. Koroni wone obia icio uthi nacio kebeberi ugikate nacio milioni magana mana gwiciria kebeberi no itirwo headquarter ya Nyandarua tado ni kiugika nacio ngece thini wa kindu gigwitwo hari milioni ici magana mana ri ndina uhoro wa kuhe andu a kebeberi basic needs iria ngukwirite farajega mai thitima na hario mbeca ici ri hena ku empower a youth aria maragwo ni leaders a tomorrow but they are leaders of today. Ugima empower atia ugera hura mbeu njithi atia kibeberi niki ugika na njira imwe bwana Kamau ni kunacha kindu gigwitwo talents
their talents desinache. Nurturing their talents. How? Diranyita ha talent. Kiheo bwana kama ule. Mundu ena kiheo ri kiendaga kurimirwo. Ata kiro themena kiheo. O mundu ni ari kiheo giake. He muini, he artist, he mwiki mathabu na andu acio othe ungimarehe ni ugutigirira ni kwagirira na njira eno. We have even our youths. They are idle, lying idle. Me thiini wa drugs. Andu tacio twabe tumarehe into rehabilitation form. Tuma engage thiini wa youth polytechnics aria matari na ikero icio cia guthi na mbere. Maheo basic for the basics aige ao. Nacio age mena undu ucio wa investment. Wa kwenda ku invest maheo even line kana njira cia kuhota gwika businesses. Neguo. Mathomithio kuhura biacara. Mathomithio kuhura biacara. Thengio muno ndirerwo ati uri na ugi ta wa Mwangi wa Kiunjuri. Ni njeri wa njira na njira ngugeithie muno na njira andu akebeferi matikarekie jambeno. Reke tuhumuke tugicokereria ni guthomera ciuria undu mana mawoni iria ndiatumirwo guku na njira ya SMS 22488. Twina MCA wa itura ria Kebeferi etagwo Paul Geshe wa Baire na ni independent. Ndehochirie he mundu kana he kiama athurirwo ria tarie ni andu a Kebeferi. Shirwa miharate geitheka.